Boingana. Okay. Thirikari o hau igerete aria me ite-ini mateithĩrĩrie president to make sure land buying companies iria itigarĩte thĩinĩ wa Nairobi itarĩ ra issue title deeds makomeire title deeds icio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, tondũ nĩ tũĩ makoragwo makĩhũndi title icio cia andũ nĩgetha kũ speculate mĩgũnda yao for double allocation na kũgĩa na macira maingĩ. Meke o ũrĩa ekire Embakasi launching na rĩu andũ a Embakasi launching rĩu kũrĩa Embakasi nĩ marakenera tondũ nĩ manjĩtie kũheo title ciao, na nĩ twĩna mwĩhoko by next year president na thirikari yake nĩ makũheana title iria eranĩire makĩria ma milioni 10 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. 90% of those who are going to benefit nĩ andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ, nĩo mahenetio mũno na ũhoro wa mĩgũnda, tondũ Mũgĩkũyũ ekũigua handũ mũgũnda ũrĩ ateng'eraga ona atakwenda kũũria kana andũ acio nĩ ama kana nĩ amaheni. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria thirikari na makĩria DCCs, those are district commissioners who in their area of jurisdiction make sure nĩ mahota account for land buying companies iria cia area yao na kuma force to make sure kambuni icio nĩ cia issue title deeds kana nĩ ma relinquish nĩ ma wind up nĩgetha andũ mahota kũgĩa na title cia buroti ciao.